tuthiete na mbere na kuhungura niguo gwethana na mwihang'iri witu atutirithie thabarĩ yake wĩra-inĩ wake. Na ũmũthĩ tuhungurĩte tukaingira nginya kambuni-inĩ ya Ûcori Technologies kuria turacemania na mwihang'iri witu njamba njithi itaũkĩtwo ati toro wa ithayo ndukona kindu na agakiruta magũrũ ngonia na kwĩrutanĩria tagaturu hĩndĩ ya mahanda. Gukinya gũkũ nĩ mĩhang'o no ta njũkĩ mwatũ-inĩ, na ũguo twamũkĩrĩtwo na njĩra ya mwanya metha-inĩ ya ageni na rũthiomi rũngĩ nĩyo reception. Haha niho tucokete tukamenyithanio na mwene na mwambĩrĩria wa kambuni ĩno, na nĩwe mwihang'iri witu wa kiumia gĩkĩ. Ngagĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya mwihang'iri tũgĩthiĩ ona mbere na kũhang'a. Hapa kazi tu yo yo. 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 Na nima uyu ni kana uyu ni mwihang'iri witu wa muthenya ũmũthĩ, na niguo ndirakĩenda tũgĩtuĩka wa kũmũmenya wega na njĩra ya mwanya agĩtũtarĩrie wega nĩkĩ agĩtagwo Ûcori kana Sharu. Karibu sana once again. Thank you muno. Nĩ ndakĩona wĩra nĩ ũrutĩte wega biũ. Biũ. We ndũrĩ na itherũ wĩharĩirie no kauga biũ nĩ rũciũ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ti rũciũ. Thank you so much. Ndakĩenda ũtuĩke wa kũgeithia mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya mwihang'iri nĩguo na ithuĩ tũgĩkũmenye na njĩra njega. Wĩ mwega mũno mũthikĩrĩria wa Vigi TV tabarĩra ya mwihang'iri. Ndagũkaribisha mũno gũkũ gwitũ na I'm very happy to be here. Always ngoragwo very happy to be here. I always enjoy when I'm here. Na karibu muno Mr. Mwangi. Ngakena muno tondũ gũtũnyita ũgeni gũkũ gwa Ûcori Technologies, na nĩguo ndĩrakĩenda tũkĩambe tũkũmenye wega rĩtwa rĩrĩ Ûcori rĩaumire kũ, na ũkĩambe ũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku hacwa tũtanakĩingĩra Ûcori Technologies. Kwa marĩtwa niĩ njĩtagwo Charles Njuguna wa mũthuri ũgwĩtwo Ndirango, no aratakwo na customer akwa aingĩ makĩnjũĩ ta Ûcori Technologies. Rĩu rĩa technology ti mũno no makĩnjũĩ ta Ûcori. Karibu muno. Nĩguo mũtwara through what we do and maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka kuma twambĩrĩria kambuni ĩno na harĩa tũgĩkinyĩte. Thank you. Ndirakĩenda rĩu tũgĩkũmenye wega hihi kana wĩra ũyũ waku nĩ gũgĩthomera wakĩũthomeire kana hihi gwathire atĩ ũgĩkinya kwambia wĩra ũyũ. Mr. Mwangi reke njoke na harĩa gathutha harĩa ndakĩambĩrĩire kũrĩa mũciĩ gwitũ. Niĩ ndĩ mũnini ndĩ kamwana kanini ndĩ primary nĩ ndendete art na creativity muno, no ndiakĩmenyaga what it meant tondũ ndakĩrĩ o mwana. Rĩu ndathomire cukuru wĩtagwo Ngure Primary. Ndauma hau Ngure Primary nĩ ndendete kanitha muno. High school ĩrĩa ndathire rĩ ĩtagwo St. Paul's Minor Seminary. Kũu ũthiagwo nĩ affair kana arĩa marenda gũtuĩka affair. No niĩ ti atĩ ndiendaga gũtuĩka mũbĩa, no nĩ ndarĩ na other brothers magereire kũu na ngĩona nĩ marĩ na very good discipline hĩndĩ ya mauma high school. Na kumanagia na hau nĩ ndacemanirie na andũ aingĩ mendete art na affair arĩa makoragwo kũu nĩ matũbundithagia music and all those things. But that was not what I had in mind in terms of art. What I had in mind is how to showcase yourself, like designing na mũndũ ta branding na printing. Ndakiumanagia na hau ũguo ndakĩhĩtũkire cukuru wega biũ, ndagĩire ciothe ndagĩire ciothe no ndauma gũkũ rĩ ndakĩaragia na arata akwa rĩ ngĩona nĩ wega nyenderere na cukuru na ngĩgĩcoka ngĩthiĩ university. Ndathire Mount Kenya University kũu ndathomeire kothi ĩtagwo BBIT, which entails IT na kĩndũ gĩgwĩtwo business. No, that was not my line. Ndauma cukuru ndarĩkia ndanjirie kũhustle just like any other person, tondũ mũndũ ndakĩonaga wĩra just immediate. Ngĩkĩingĩra kambuni ya computer, ngĩandĩkwo kambuni-inĩ ya computer, no ndiagĩikarire mũno tondũ ndagĩikarire only 1 month. Ngĩanjia kũigua this is not where I belong. No ndĩrĩ kũu kambuni-inĩ ya computer rĩ nidonaga these people are doing marketing, and the materials they are using for marketing are things like business card, brochures, flyers
na bado nĩ marĩ na gĩbaũ na mũndũ ũrĩa watũthondekagĩra indo icio rĩ agĩũka gũtũrehera rĩ nĩtwakoragwo na interaction nake na twakorwo na interaction nake rĩ ngĩgĩa interest from there na kumanagia na hau rĩ ngĩaria na mũndũ ũcio wakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ I've only been here for 1 month immediately you pay me the first time ndikwenda gũikara haha mũno because I don't think this is where I belong na nigetha hote gukorwo ndina that kind of courage kumwira ũguo rĩ tondu kũrĩa semina kũrĩa ndathomega rĩ itweragwo mũndũ you should go for what you want not what is presented to you tondu thĩno rĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda as long as you believe in it no wone na kumanagia na hau rĩ ndabuatire mwanake ũcio ũrĩa watũprintagĩra na agatũthondekera kĩrĩa ngĩthiĩ ofici-inĩ yake no ndiathire kũmũhoya wĩra na mũthire kũmũhoya kĩrĩra ngĩmũhoya wanjirie atĩa o ũguo ũrakĩnjũria ndambirie na ngĩkĩmenya hau nĩguo ndogĩcokire kũmenya atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ĩtatũ ndathoma university rĩ no ndĩcoka cukuru rĩngĩ no ũkĩmenye rĩu nĩ niĩ ngĩcoka cukuru rĩngĩ rĩ nĩ ndĩhangie tondu aciari nĩ makĩruta wĩra wao ndakĩrĩkia nginya university na nĩ ndona wĩra no wĩra ũyũ ndona rĩ I was not having fun I was not comfortable with that ngĩgĩcoka cukuru cukuru ĩtagwo Academy of Graphic Technology ĩha Mombasa Road koguo na ndiagĩikarire mũno tondu it was a very short course I already had the interest in printing and graphics and before thiĩte cukuru ĩyo ndambire gũikara na mwanake ũyũ for 1 month ngĩmũrutagĩra wĩra for free nigetha ngĩmenye what it entails na hĩndĩ ndakoragwo kũu rĩ I gained a lot of interest and a lot of passion for that job ndacoka kũrĩa cukuru ĩyo was very serious ona mwarimũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ ũyũ okire cukuru na already you already have the concept and everything what I wanted is the basics in designing and preparing artworks na ndaumanagia na hau ndacokire Nairobi ngĩanjia zero rĩngĩ no ngĩcoka Nairobi ndiokaga kwandĩkwo wĩra ndokaga kũhacwo ono atuĩte itua ndatuĩte itua na ndagĩũka kũhacwo rĩ harĩa university rĩ ũrĩa ngũkwĩrĩte ndathomeire kĩndũ gĩtagwo BBIT na that is business and IT so I had a lot of knowledge in IT and business but zero experience rĩu rĩ ndagĩtekire advantage ya atĩ nĩ ndoaine na andũ erĩ atatũ a IT akĩma approach ngamera atĩrĩrĩ nĩ thondekaga business card nĩ thondekaga flyers give me a chance luckily enough andũ acio they trusted me 100% na makĩanjia kũhe mawĩra wao hau niho ndambĩrĩirie kambuni yakwa na ngĩtua itua nĩ ngwandĩkithia kambuni yakwa rĩu ndandĩkithia kambuni yakwa rĩ gũkũ kwa KRA rĩ hĩndĩ ĩyo process ĩyo ya kwandĩkithia rĩ of course nĩ ndagĩciragia ũrĩa ngwĩta rĩtwa rĩa kambuni rĩakwa rĩkorwo rĩna gatũ rĩtwa rĩrendeka na rĩtwa rĩrendia ũhoro wa printing na design no I faced one challenge tondũ hĩndĩ ciothe ndeciragia ũhoro wa graphic designs printing yani rĩtwa so common ngĩgeria kũregister rĩtwa rĩakwa no ngĩamba ngĩtwara marĩtwa ma mbere matatũ mothe makĩngĩrwo mothe nĩ moe aya ũgũtwara mothe nĩ mathiu mothe nĩ mathiu agĩkinya andũ ngĩririkana atĩrĩrĩ most of my friends manjũĩta Chesi na I like technology ngĩgĩta Chesi Technologies aya hau nĩho rĩtwa rĩaumire hau nĩho rĩtwa rĩu tiumire hau riumĩte o cukuru but that was my nickname no ngĩgĩta kambuni yakwa Chesi Technologies na hau nĩguo immediately da register kambuni ikianjia biashara o kawaida ta each and every other person no ndiakĩrĩ na capital as you know when you're starting a business you face a lot of challenges ũndũ wa mbere ũfacaga nĩ like capital na technical know how na tũtanakinya hau ha challenges rĩ nĩ ndaigua wahutĩria kaũndũ gati twathomithagio ũhoro wa art kũrĩa tũgĩthoma cukuru koguo kaũndũ gaka ũguo nĩ kaũndũ wambĩtie nĩ ta wambĩtie kũmũndwo o gatene tũtanagĩkinya haha nĩ kaũndũ kau ndambĩtie kũmũndwo gatene tondũ nĩ ndonagia a lot of interest in anything to do with that be it music be it art
that is the drawing. I used to show a lot of tiate githomo gitiaingiraga ni ndagiaga ciothe tiga no chemistry ndiamenya turatukania ki no ni ndakinyitaga wega piu na ndendete music muno. I actually thought I would end up in music industry, but ni undu wa maundu maria mundu akigerera ri ngikora art-ini ya mwena uyu wa branding eni. Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu yo yo. Aya no agikinya no ambiriria wira waku uyu wa printing ni mathina mariku maya ugucamania namo utanagikinya nginya haria ukinyite? Ni ndikiuga tigikiari horo wa mathina muno tondu ni ndari na so many mentors in my life. I've always had a mentor. Na bado my brothers and sisters have always been very supportive. No ndikiuga ati ndiakigerire mathina. No, the reason I have mentioned that because hedi cio ndagi ya mathina ni ndaroraga mwena ucio. Tondu ni ngoragwo na very simple saying. Whenever you have a problem, you should start with your family, then you should go to your friends, then go to a professional. Odoria family yaku itagi hota guteithia ri, go to your friends. Because your friends cannot help you. Kana dukire na friends, you go to a professional. Na nirakimya hau hamu iso professional ni uguruta kanyamu. Ugikiambiriria wira ri, I had family. They used to encourage me a lot. Na magakijira atiriri juguna ugu ndigu urenda gwika we support you 100%. Nitu wakoragwo na challenges ria yari nene muno yari finances tondu nie ndagithomete na gakirikia haha finances niho haria thina na kumanagia haria ndambiririe ku register kambuni ri ndambitengagia challenges cia kindu o uguo ngumwiretheire ritwa no ritwa ni yukire na kihituka ritwa ri hituka ri uti gukia tha office yakwa nigetha gikoragwo handu customer akwa marakingora wetha office ri ni kanyamu hakinya ni hau ri ndambire ngithwa mutwe muno ngirora tunyamu turia ndwina tu ofengiri karia turia ndiigeire ri tutirakinyania ki kuiga office guku Nairobi na ndigicoka gicagi ndacoka bengi-inĩ yakwa ri magĩtĩkĩra kũhe karũni kanini njanjie biacara tondũ nĩ makĩonaga ndikĩrĩ nĩ ngĩikagia tũindo hau ngĩrutaga magĩgĩtĩkĩra kũhe kanyamũ na ndambirie na rũni rwa 50,000 na ngĩcoka kũrĩa kwĩ my brothers and sisters makĩnjikĩrĩria kanyamũ 1 2 na kumanagia na hau tondũ nĩ ndarĩ na vision from the word go. Ni wira wakwa ndaurutaga day and night from the word go. Ungiaheire wira ona ugikorwo ni thaa 10 cia hwaini ndingekoma itaurikire. Ugutigera no agomania wira acio? Ngutigera ndaurikia. Na hau niho hau niho hatubire nyanjie ku grow o kahora. Tondu andu ni mendete kindu fast na kindu good. I'm a perfectionist. Uguo ngiruta wira wakwa ningeragia I take my time on that job. Aga make sure ni umira wega. Uguo customer ingine makaga muno atiri ndiramuheire wira ira wa ku design business card kana flyer na thaici rucini ni angora duka-ini yakwa na ni anyonia samples na ni njega muno na ni thaka because customer ndangimenya I have spent almost half of my night doing that design. And by the time burakinya rucini ri I have come up with the best I can. Na tondu I have passion with design. What I usually do igiokire biacara igioka back then uria ndagikaga igiokire biacara-ini yaku ri ndageragia ku put my designs in accordance to what the kind of business you do. Oikorwo wendagia ngari ngwiciria horo wa ngari ndigwiciria horo wa kindu kingi nigetha gikurehera design tutikurania ciuria nyingi. Aya koguo ni ugukinya hari uguo nginya biacara-ini ya mundu to guthi tu gwetha wira no ni wathie no rore nginya na wethe angweria hihi ni urakiona hena loophole na no hote kumihuria. Ni undu wa riri wira uria ni ndutaga ri ni wa kwendia my customer. It is more of marketing my customer.
Kugu no mũhaka ndĩcirie first of all as a client to that customer. Na wanyita ndĩcirie atĩrĩrĩ customer ciake cigĩũka nduka-inĩ rĩ nĩkĩ ciroraga nĩkĩ cigĩgũtũma kĩgucĩrĩrie towards that person na ndigathiĩ kwĩ neighbor. Na kumanagia na hau customer ciakwa ciakena mũno rĩ nĩ ciakorirwo ona ndiekaga marketing ona ndiũĩ marketing. I didn't know what marketing was back then. They used to market me themselves. Nĩ mairaga neighbor yake ndĩrathondekeirwo business card haha nĩ ndĩrathondekeirwo gĩbaũ gĩkĩ nĩ na kumanagia na hau rĩ ngĩhota gũkũra o kahora. Haso muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hasla wa dago na nduthi man, Haso muhimu jo, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa dago na nduthi man. Nasema haso muhimu, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa dago na nduthi man. Irio to kuhagira riko na kuihura nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Ûmûthî TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya Mwîhang'Îri tũrĩ na Mwîhang'Îri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Haso muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hasla wa dago na nduthi man, Haso muhimu jo, janta muhimu. Atĩrĩrĩ brother, na ũnjĩtĩkĩrie ngwĩte brother tondũ ndĩrakĩona twahota gũkuhanĩrĩrio mĩaka. No akorwo ũkĩhutĩrĩria ũrĩa wambĩrĩirie na kĩgĩna kĩnini na tũkĩrora wĩra waku na harĩa ũkinyĩte nĩ ũgeretie nĩkĩ gĩkĩ gĩako kana what is this driving motive ya gũkorwo atĩ ndwatiganĩirie na nĩ ũhotete gũkinya harĩa ũkinyĩte na gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku? As I said there on earlier, in life mũndũ nĩ akoragwo na visions na ũgakorwo na kĩrĩa ũngĩendera we ta mwene tondũ tũtigũgĩtũra gũkũ hĩndĩ ĩyo yagĩthiĩ nĩ wĩrũragia rĩ ngatiga kĩ kana ngatiga rĩtwa rĩhana atĩa. Niĩ kuma tene I have always had a very clear vision of where I'm headed, of which I'm not even halfway of where I'm headed. No tũrakĩng'eng'ana
na ndikuga ati ni mbia icio cia kindeithirie muno tondu that was just a stage. Kiria kiandeithirie muno ni arata, family na customers iria ndageire tondu most of my customers turned into friends, and more than friends they turned into my marketers tondu mandeithagia muno tondu mona kamwana gaka ni kanini muno na ni karerutaniria biu. Ni kindu ingiuga ni riri o haria uri mundu ni endaga kerutaniria na ukaruta wira na kio. Ndukarore kirio uraruta kuma hau, weruta wira na kio, things maundu meguka mebangite na no guo gwagithire. Ni ndaruta wira na kio itekwenda gwiciria horo wa rucio kana ki o hindi o rucini ndokira ndahoya ndauma guthii kuruta wira kuma rucini nginya hwaini ni kuruta wira na oti hwaini na uruta nginya thaa thita cia utuku na make sure ndauruta. No, as you grow in business, you dia ukilanagia maundu maingi. No hari utagicoka cukuru ni undu business is very engaging. Na right now I'm going back to school because at least ni hote gote gwifanga na ga create time. But in business you never stick to what you learned from the word go. You keep on learning. The most important thing is mundu ndagaikarage handu uguo ikarite eciragie ati ni njui gutuma kiratu, that is all. Asa menya gutuma kiratu umuthi rucio menye guthondeka kiratu giaku. Wanyita wira to gutuma kiratu kiria giataruka thondeka giaku ukathondeka design unique nigetha uhote ku grow. Otherwise if you don't become creative and hard working ugutura handu hamwe. Thengi muno ni tondu wa ciugo icio cia kunjega na makiria na ngukihoka ati ona mbeu njithi magiko magithoma kuma hari riu ndirakienda ukorwo ugitutariria indo cia imwe kana indo imwe iria mukoretwo mugithondeka guku gwa Chasi Technologies. Ingianjia gutariria thaa ici ri tukurara haha no ni thaa ici kurigana na maundu maria twikaga ri we do everything concerning branding and design. That is from the uthondeka ifau cia barabara, uthondeka mafuku ma cukuru na mafuku ma biashara na bado uthondeka we do so many things. Ndihota gwerethera everything but do korwo na kiria na our link haria thi reu twara page ni itu ya Facebook, Twitter na Instagram I explain everything. But undu ringi kwira ni ati kurigana haria nginyite thaa ici ri I enjoy a lot the work I do because it entails touching other people's lives. Tondu no jari uhoro wa tuindo tunini tugithondekaga kindu kia mbere tuthondekaga ni indo ta ici. This is a customized mug. Otori urona hagu ina logo itu this is a thermal mug na indo ta ici ni cihuthikaga ta as a gift. You can give your spouse, you can give your friend. Bado nituikaga maundu megwitwo like for companies and schools. Nituthondekaga indo ta seals, nituthondekaga indo ta stamps, nituthondekaga ifau cia kiria cia ku advertise biashara, maundu mau mothe. Na tutanathie muno ri ta tucoke hau ha customized mugs na ndona ni kindu githaka muno na ndona ni kindu nginya kirendeka. Ta tutariria hihi the processes o kidogo tu hanini ore uthondekaga ke tondu ni ndona ni kindu na ngwiciria na ni ngukuga kamwe ututaririe hihi uri ugathondekaga na hihi bei yako uria kidogo gakinyagia. Everything that is customized is usually very unique to the client. Okay, ugu client yako kwira atiriri kenda wandike ritwa ria mundu fulani no core kabisa fulani. Riu andu aria mendete mubira muno ni ukuigwa ni endete taru ingimenya we ni wendete muthaki fulani na ndi your friend ni guka guku guo Chesi yire ndenda wandike ritwa ria my friend haha na wikire mbica ya so and so haha uguo. Process ino ndikoragwo inene muno twina machine cia guthondeka nyamu ici witagwo laser engraving. Ino ikoragwo kindu witagwo silver uguo just ihuthagira mwaki ucina. Ni nyamu ino haha uguo ndingiuma ever and ever. Bado hene gietagwo ha sublimation. Ino sublimation ikoragwo printed na kindu witagwo laser printer. Ikaga machine ini iga print direct full color ini.
na nä indo njega må no atä rä rä tå korwo tå gä å ka hau to no aikorwo kä hutä rä ria indo imwe cia iria må thondekaga target client aku hihi nä ariko aya å koragwo å kä rongoreria kana å gakorwo å kä mä nja nao makä ria? Our major target clients is corporate companies na masukuru, na bado no tå kä rutithanagia wä ra na thirikari. O ta å rä a å rakiona haha ndä na bendera ya bå rå ri å yå witå, nä tå thondekaga indo ta ici ta bendera cia bå rå ri na cia macukuru na institutions, na bado nä tå thondekaga ingĩaria ũhoro wa target clients tå koragwo very wide tondũ kambuni ĩno itũ nĩ nene na ĩna different departments. Kwĩ our major department nĩ ibaũ cia barabara na ibaũ cia kambuni iria cirakana, na bado kwĩna department ya attire. O ta ũrĩa ũkuona haha ũguo nĩ njĩkĩrĩte uniform ya kambuni ĩno itũ na nĩ brandĩtwo wega, ona ũngĩrora haha thutha bado ĩna rĩtwa nĩgetha ngĩthiĩ kũruta wĩra andũ makamenya kũrĩa nyumĩte. Bado guoka mwena wa nguo nĩ tũthondekaga hoodies, tũthondekaga t-shirts na indo cia mĩthemba yothe. Bado twĩna sector ya gũthondeka indo cia interior designs ĩtagwo CNC cutting and routing. Mwena ũcio nĩ tũrengaga mbaũ na bado nĩ tũrengaga indo ciĩtagwo gypsum ceilings. Nyamũ iria wonaga kũrĩa wathiĩ kũrĩa ũguo kambuni nene kana mĩkawa mĩnene ũkona ihũa rĩthondeketwo wega, indo icio nĩ tũthondekaga ciothe. Na o ũrĩa ndakwĩra twĩna different departments. Ofici-inĩ ũrona haha ũguo nĩ haha tũrakĩrutĩra wĩra ũyũ nĩ wa banners and stickers and billboards. Kwĩna ofici ĩngĩ twĩnayo ya gũthondeka billboards na kĩrĩa na rĩu mbaũ icio. Haso muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hasla wa dago na nduthi man, haso muhimu jo, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa dago na nduthi man, nasema haso muhimu. Thengi muno na tukirio guku gwa Chasi Technologies na tondu ni agikorwo agituhutiria imwe cia macini iria akoragwo akiruta wira nacio niho ndirakienda riu agitutware ikinya gwa ikinya agitutariria macini ino itagwo atia irutaga wira uriku na hihi uria ikirutaga wira. Thengi muno ni ngwenda ugitutware hihi makinya mauma ugitutariria macini ino uria irutaga wira na ni wira uriku hihi ikirutaga na ni indo iriku igithondekaga. Ino ni ya print t-shirts na umbrellas na any attire no ikoragwo wega process. Twambaga print kindu gigwitagwo DTF kana film iyo yuma haha ni ikagio haha, iyo ni heat chamber. Ino heat chamber ni hitaga film iyo nigetha ikauma hau hiu ikaigirirwo t-shirt-ini kana jacket-ini kana any attire you have, nigetha igirirwo hau uguo igacoka igathie hari he macini igwitwo heat press ikaigirirwo ikanyita o kunyita o ta ũrĩa kuona logo ino ya Chelsea inyitite haha. Na riu macini ino wanjira kana ndicaguranagia material to ni kuri material cia nylon, ni kuri cia cotton, kana irutaga wira ucio hari material ciothe. Uria gwikaga ni ati macini ino ni koragwo na temperature different. Riu kuringana na material iria ura print ri ni wikiraga temperature iria itangicina material iyo. Ena material sigi withstand temperatures ya up to 180 degrees na he materials ya only 20 degrees Celsius. Koguo no muhaka ukorwo na technical know-how ya kuhuthira macini no wega ndugagithukie nguo cia customer kana any other item customer ukienda ku brand. So mwathondekera mwaciprintera hau mucirutaga mugacitwara ciuma haha cikoragwo ci tayari. Ciuma haha customer ni tunengera customer akorwo mukenu muno na customer again akoragwo very excited kuona ati no mandike ritwa ria nguo-ini kana no magiandike karogo kana kabica karia mendete. Na tukirio hau uguo to ni twakihutiria haha ni ngwenda hiu gitutaririe ritwa uria muthondekaga tondu kuri ciprintagwo na maritwa maingi na kuri ciprintagwo hihi no ta logo yo to uguo na kana ina maritwa maingi hihi cost ithia na maritwa kana ni uria mundu hihi arenda design. Kuringana na cost iringanaga na size. It does not matter maritwa maigana atia, no kuringana na size. Riu tukirihagia kuma A4
A4 ni andu ni moi karatathi ga kawaida, A5 A3 guthii uguo na mbere na bado tukirihia ni tu consider quantity ya that item ria tura print ko tura get print t-shirt igana rimwe ri ni cost yayo ithiete thi oria cirongerereka tondu cost ya one piece na ya 1000 cigikihanana. Riu ndirakienda tugiuka riu hari macini ino na ututaririe irutaga wira atia na hihi ni wira uriku irutaga. Ino niyo itagwo large format printer no ndigukiuga ni large tondu hene ingi nene gukira ino. Ino nayo iprintaga indo ta stickers, banners, photo frames ta ici cia mbica utokuonete ino yakwa haha uguo. Ino ni nie ndecorire uria ngurire ndi mucori na tuhotaga gu print any type of material haha na tugacoka kuhota gu transfer haria rekirwo ona indo ta wall murals iria cikaragwo ruthingo-ini ciothe ni ciprintagwo na macini ino. Koguo umedesignagira haria macini-ini before yuke final product haha? Asa ino designagirwo macini-ini designagirwo haha uria ngwirire you have to be very creative nigetha creativity yaku ugekira computer-ini nayo computer-ini igacokie igaikia haha macini-ini igaprint igoka come up na very good design. No ni ndirona hari undu connected na computer hari no ndagweta haria you have to create it on your personal computer area uko design nayo ino no ya go control macini ino twekira design haha igoka ikamikia hawe ikame print. So riu ino ni ya ku print banners peke yake? Asa ino ni ya indo ciothe materials ciothe sticker banner ginya wall murals na reflective materials ta iria cikiragwo bara-ini cia speedometer na crossing areas icio the ciprintagirwo haha. Tari uguo ingibatara ni ndirenda gwikira kibano uguo kia ku advertise wira wakwa uguo ukundihia hihi atia kana ikuringana na rangi micorere uria ndirenda ikare kana ukundihia? Urihiri ukoragwo very simple ukoragwo ukiringana na how many meters squared you are printing kana size ya banner iria urenda. Aya na riu ni twakiuma hari macini iyo na no agitutariria ati ni hari macini nene gukira iyo na ngwiciria riu ni weno. Ni weno ino nayo printaga indo cigwitwo billboard iria muna kuria barabara no billboard igikoragwo nini u kuma ha nginya hari ni 3 meters uria wikaga ni billboard ni cinyitithanagio getha ikakorwo nene. Koguo riu ino ingibatara kana billboard iria tuona kuria cicuritio kuria uguo haha riu niho cithondekagirwo? Haha niho cithondekagwo na ni muthikiriria hota kurigwo turari horo wa billboard turari horo wa ki turari horo ibaũ iria wonaga ni barabara ugitutuka na ngari ukona iyo ni ya Omo iyo ni ya Safaricom icio nicio turari horo wacio. Na ni wira urutite brother ndirona ni wirutanirie gia biũ nduri na itheru. Haha ri muturire undu kwenda itheru you have to be serious. Haso muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hasla wa dago na nduthi man, Haso muhimu jo, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa dago na nduthi man, nasema haso muhimu, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ona wa gugitikira na gutunyita ugeni guku gwa Chasi Technologies na wagitutirithia makinya na kuma haria wakiambiririe nginya haha ukinyite ngigikena muno ni tondu wa wira mwega ukirutite ni wira urakioneka ngigikuria ugithie na mbere no gikinyirie ro hau ni tondu na ni njui no tugucoka o haha ringi. You are very much welcome. Yes, niguo tugikorwo tugithie na mbere na tukione makinya mau mangi kana nginya haria ugikorwo ugikinyithia kioneki giaku. Ngatho cia mwanya muno tondu ihinda riaku mundu gwitwo T Charles. Na ni gukiuga o mucii ukuaga ngaguro na nikio ningwenda gukagagura na kahudi gaka nirakimenya thaa ici kwina heho ndungikiuma guku uguo. Ndio muno. Thank you so much.